Thikũ ya kerĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro ĩronekana kũgũtha ihiga thutha wa ngarari na kwaga kũiguana kwĩyumĩria hĩndĩ ya gĩikaro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kĩrĩa kĩoire makĩria ya mathaa 4, ndereti ya kana mũmbunge wa Eldas Adan Keynan na mũrũnawe wa Pokot South David Kosing nĩmegũthiĩ na mbere kũnyita itemi nĩ yambũrũrie mĩrũgamo mĩhiũ mĩena yerĩ rĩu ĩkĩhanda no nginyagia cira wao cirwo na njĩra ithatũ. We said we were going to continue engaging on the issue with ourselves and with the appointing authorities. As we can now tell you, we have engaged with ourselves, we were engaged with the appointing authorities, and we are unable to come to an agreement on it. And that is why we have not told you that we are adjourning to next week or for 3 days, because we think it would be a waste of time. Either those issues are resolved and we move on, or we know they are not resolved and we do not give people false hope that there are talks going on. Kũringana na Azimio arĩa maheanire ndũmĩrĩri yao mwanya, Kenya Kwanza marendekithia David Kosinga hamũrithio matarĩ na ũira atĩ kĩama gĩake nĩ kĩrabanga kũmerio nĩ Kenya Kwanza, makiuga gĩkĩ no kĩgwatio gĩa kũhĩnga mĩario. If our appointing authority choose to withdraw any of those gentlemen on their own accord, because that can also be done. So until then, we've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. Azimio ĩrauga Adan Keynan athurirwo na tikiti wa Jubilee na nginyagia ũmũthĩ Jubilee ndĩrĩ yatiganĩria ngwatanĩro ya Azimio, ũguo makauga matingĩcira na ũmwe wao. Kenya Kwanza magĩtetera marauga Jubilee nĩ yahũkanire na ũguo Keynan ena wĩyathi wa gũthiĩ kũrĩa ngoro yake ĩrerira. In politics, the factual position is actually the most important, especially when it comes to representation. Number one, we feel Honorable Keynan needs to sit in this committee. The constituencies he represents, and that cannot be challenged. And they also do not have a problem with him. Therefore, that remains the factual position. The objection to the Honorable Kosing is an afterthought. It was meant to counter our objection to Honorable Keynan so that it appears that the objections are of the same pedestal, but they are not. Na nĩguo kũhotithia mĩario ĩno ĩcokererie, Azimio ĩrendekithia ambunge erĩ meyeherie na kwenda kwao kana ciama cierĩ inine cira na mathiĩ na mbere na kwarema atongoria a ciama President William Ruto na Raila Odinga maheane mwerekera. I, Gitonga Murugara, was appointed just the same way as Honorable Keynan was appointed. I cannot today tell him you're out, just the way he can't tell me I'm out. I can't tell him resign, just the way he can't also tell me to resign. Kenya Kwanza mwena wao marendekithia maiguanĩre erĩ aya matigithio ũmemba wao ithenya rĩao rĩtikaihũrĩrĩrio kana itua rĩa mũthia rĩheanwo nĩ atongoria a ciama. Kũngĩkinya itua rĩa kana erĩ aya nĩmegũthiĩ na mbere kũnyita itemi kana ca, mĩario ĩno no ĩthongomane kuona Azimio nĩmaugĩte nĩmagacokereria mĩrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. As we go on, it would be our position that Azimio should actually not carry on these demonstrations until the outcome of the talks is laid on the table. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Regards that one issue.